muraini wa gatatu ikuga ati Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini uhoro wakwa gugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona andu ingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini no guguteithagia kugena meciria mega na utauku na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie ithui tuwi wi mutheru ithui tuwi wi Ngai utacenjagia tuwi wi Ngai utagarurukaga atwethi no mari noga na no mari huruka mbirira na ihinda riao ria guthira ni ikinyu mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguuririo ati turitoragia saitani turitoragia ndamathia turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ritwa ria Ngai witu rirotugira uyu Ngai ni atuiguirire tha kwi maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa Ngai no ujiguirire tha uhotanire Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o amwambiririo nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai Thaburi ithano Theophilus TV ni kigongona kia uhoro wa ma wa Ngai nitwakwambararia muno na twakunenehia muno nitwakugoca muno ni tondu wi mwihokeku twahoya gutherio niwe na twahoya kwamurwo niwe twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai haha tugomanite nigetha Ngai kigongona kia mahinya waku wonekane haha tugomanite nigetha wira waku urutike ithui muthamaki na muriithi mwega tutigaine gukuhiriria giti-ini giaku gio thingu tutigaine gukuhiriria giti-ini giaku gio thamaki no ni tondu wa tha ciaku na thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru ni tuhotithitie na igatwihokera Ngai wakwa mwathani wakwa igatuthambia igatutheria na igatwihokera kwaria kiugo ki muoyo iguru wa ngoro iria cinamite kiugo giaku ni kiega ni tondu ni kiui guconga ni kiui guicuhia ni kiui gucokaniriria na riu Ngai wakwa mwathani wakwa turi na athuri aya tunyitanite nao na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi tunyitanite nigetha twambararie mugambo waku na tunenehie kiugo giaku iguru ria andu aria mari na maruo na andu aria mari na mathina matiganite ni kuri andu marwarite mwathani ni kuri andu maiguite mwiri uru
nĩ kũrĩ matũmĩte prayer request thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciakwa, Ngai wakwa mwathani wakwa makiuga tũmaririkane nĩ tondũ wa ũhoti waku. Angĩ marwarĩtie ciana na igakoma mathibitarĩ, angĩ marwarĩtie athuri na magakoma mathibitarĩ, angĩ marwarĩtie atumia na magakoma mathibitarĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, twanengerana andũ aya othe marwarĩte moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya mathibitarĩ tũĩ na mangĩ tũtoĩ. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai wakwa mwathani wakwa angĩ tũĩ na angĩ tũtoĩ. Othe rũcinĩ rũrũ ndamaiga moko-inĩ maku, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwene thayũ na nĩ ũrĩ ũhoti mwene gĩkeno. Twaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe arwaru, twametĩrie hinya wa ũhonio ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ithuĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũreganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndaimono rũcinĩ rũrũ, tũkaregana na wara wothe wa ndaimono, na tũkaregana Ngai wakwa mwathani wakwa na ũru wothe na mĩbango yothe ĩrĩa Saitani abangagĩra andũ aku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku mwathani, Ngai wakwa mwathani wakwa, ririkana hinya waku nĩ wa kũhonania, ririkana hinya waku nĩ wa kũhotana, ririkana hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ ũtũkinyagĩrĩra rĩrĩa tũrĩ na maruo na rĩrĩa tũrĩ na mathĩna. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Ndahera mehia na mawaganu, Ngai wakwa mwathani wakwa, marĩa me makwa na marĩa marĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ nĩ twendete mwathani na nĩ ũtũiguagĩra tha. Ũtũgomithanĩtie nĩgetha tũrahe na twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rũcinĩ rũrũ ririkana arĩa marĩ na maruo na arĩa marĩ na mathĩna. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ-inĩ ti itherũ, na kũrĩ makomete mĩciĩ-inĩ nĩ kwaga nginya mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũtwĩhokeire kũnyitĩrĩra ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire kũnyitĩrĩra mĩoyo ĩno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ririkana aya othe mwathani matũmĩte arĩ prayer request, matongorie meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao. Ndanengera na ngoro cia andũ arĩa maramatungatĩra. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya onete nĩ arwaria mũthuri, mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya onete nĩ arwaria mũtumia, mũndũ nĩ agaga thayũ onete mwana wake nĩ mũrwaru na agakoma thibitarĩ. Ndamanengera nothe moko-inĩ maku na ndakwĩra mahe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, Ngai wa igũrũ. Kwĩhokeka nĩ gwaku, mũrĩithi mwega. Na tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ ndũcenjagia ona kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũrĩ tha, wĩ Ngai ũrĩ hinya. Ririkana arĩa othe marwarĩte. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ĩramenyekana na angĩ ĩtaramenyekana. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa mwathani wakwa ona angĩ mahingĩrĩirio mathibitarĩ nĩ tondũ wa bills. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, igua tha rũcinĩ rũrũ. Twarũgama mwanya-inĩ tũnyitanĩte na ndungata ici mwathani, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marĩ na ruo rũrũ, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marĩ na mathĩna maya, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe maragerera ruo-inĩ rwa mĩthemba yothe. Jesu kĩgongona gĩtheru. Na tondũ kũrĩa guothe wacera wĩkaga wega, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ twakũinamĩrĩra. Tũgĩkwĩra ũcere mathibitarĩ maitũ, marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩa moĩkaine nĩ andũ aku na marĩa matoĩkaine. Tũgĩkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ wa ũtugi waku, tũgĩkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ wa hinya waku, tũgĩkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhotani mũingĩ. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũnene,
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, na wĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai wohoranaga, wĩ Ngai ũrutaga andũ ndwari-inĩ na mĩrimũ-inĩ, wĩ Ngai ũmarutaga mathĩna-inĩ mothe, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Honania rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ĩkĩra na hinya mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ruo rũnene Mwathani na maithori maingĩ marĩa ndũnganĩte namo thimũ-inĩ ĩno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thengia maithori maya. Igua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, igua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, igua tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, igua tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra tiga harĩ we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ warĩ ũringĩire kĩama, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ warĩ ũhonetie, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ warĩ wĩkĩrĩte mĩĩrĩ ĩno hinya, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima ũrĩa ũtũhete wa mwĩrĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya, kũrũgama mwanya-inĩ na kuga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jehova nĩ thengio, o ũguo wiki tu nĩ twakũinamĩrĩra mũno Mwathani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Tũtikugũkwo, tũtigũtigithĩria kuga wĩ Ngai, tũtiriuma njĩra-inĩ ciaku, tũtikuma wega-inĩ waku. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno witũ, na we wĩ Ngai thayũ witũ. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrutĩte mathibitarĩ. Nĩ kũrĩ atumia makoretwo makĩohoka, mũkareka mohoke wega. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, atumia marakometie ciana nĩ tũmĩte maheo marũtha. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ athuri marakomete thibitarĩ Mwathani, na nĩ moimĩte o. Ritwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Atumia taguo na anake na airĩtu taguo na ciana nyinyi, nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania, nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũmakania, nĩ wĩkĩte maũndũ marĩ hinya. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũtũgĩrĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Rũcinĩ rũrũ wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie. Mĩario ĩrĩa tũngĩaria nĩ yaku, reke tũgocithie. Tũhe mbuguĩro mũrĩithi mwega, tũhe nĩ ũtaũku wa maũndũ mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa, thamakĩra meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha. Tũgitĩre Mwathani, tũrũĩrĩre. Nĩ twanathĩrĩrio gũthira tũkaga gũthira, nĩ twanathĩrĩrio ikuũ ikaga gũtũkinyĩrĩra, nĩ twanahoerwo ũru Ngai ũgatũtirĩrĩra, nĩ twanathinĩkanio Jehova ũgatũnyita guoko. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Johana wa mbere inya mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesũ akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩtwamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ne tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu nitukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro ego na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagĩa tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai muno, ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Gĩthirĩ na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao, ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa, tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga, atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene, twina muthuri wa magegania, twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha atuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njĩtagwo Grace Wangari, mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kuria kwi andu makuagwo we mutioi ugatwarwo guo ugakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kai kimuragikira ona mutumia uko ni ukenegio ni muthuri ũngĩ na utiga from today tondu ni muona kanitha-inĩ waikara na uthingu no theru no ũkuona wa gũgũke ithuĩ tukionete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tutikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tutikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tutikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni.
kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesũ. Ngai mwendane. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ Ngai ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday rũcinĩ tene, na tũkera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjarahũra na kũndehe kĩgongona-inĩ gĩake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũkanyitanĩra nawe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ, tũkanyitanĩra nawe kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na tũkanyitanĩra nawe ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩtĩirwo na ũrĩa twaragĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ atwarahũra, Ngai nĩ atwĩtĩkĩria, Ngai nĩ atũmenyerera na atũgitĩra. Ũguo twĩna ũndũ mwega wa kwambararia rĩĩtwa rĩake itheru. Ihinda rĩrĩ twĩna ũndũ wa kũgoca Ngai,
ithaa rĩrĩ twĩ na ũndũ wa kwĩnyihĩria Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa tha na gĩa ũthingu. We wĩ Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra na gũtwĩhokera wĩra waku, tũrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete. Tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩo mokĩte kĩroko gĩkĩ, nĩ gũkĩra mokĩrĩte, nĩ kwarahũrwo marahũrĩtwo, na thĩ ĩno yaku nĩ ũĩ wega mathaa nĩ matiganĩte, no wĩ Ngai o harĩa mũndũ arĩ nĩho aragũcokeria ngatho arĩ. Ũguo amũkĩra ngatho cia athuri aya, Ngai wa igũrũ, amũkĩra ngatho cia atumia aya, amũkĩra ngatho cia anake na airĩtu ona ciana nyinyi, amũkĩra ngatho kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ ũtũhete. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. O harĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũthagathage ngoro yaku, meciria maku, ũthagathage mwĩrĩ ũyũ waku, nĩgetha tũhoe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũkĩtwarana hamwe nake, atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake, na atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũkĩmũgathĩrĩria mũno, tũkĩmũinĩra mũno, tũkĩmũgoca, tũkiuga nĩ agĩrĩire, tondũ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ,
aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekurora mwena wa ruguru kana wa itherero, matekurora mwena wa kianda kana wa muhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũru rwake, Ngai ũrote onorwo kumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai utacenjagia no tagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondu nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondu wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondu wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondu wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hotithia gwĩka wendi waku Ngai. Hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondu thĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondu nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na fedha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. No tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondu nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona ti niĩ, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ kĩendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara. Mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria. Nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo,
tondu ni ndikionete muthenya barigici ninyonete undu uyu ukihinga ninyonete undu uyu ugikinyanira utigagwo wi wiki weru-ini ta kamuti keng'ang'ĩtie weru-ini no ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno na we nowe Ngai mwene kuria kururu uguo guothe gutiri kundu utangĩikaria mundu waku guothe gutiri utangĩrutĩra wĩra na hothe weru-ini kana kundu kururu gutiri kundu utangĩgocithĩria ninyonete uguo Ngai ni utumite uira wakwa nenehe ngoro-ini ino ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku ni thengio ni kunjuhigia ni thengio ni kunduta muthenya na utuku ni thengio Ngai ni thengio muriithi mwega ni thengio Jesu kigongona kiama ti theru we wi Ngai kirindi gia thi no kiage gugutaukwo andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo andu aria mari hinya no mage gugutaukwo no ni ni ngutaukitwo na ngamenya wi Ngai na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngetikia ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai agituthaithanirira ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno ndukae kuirio ngoro ni ni ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira no ugithaithanirira kanitha uyu waku ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga ti theru we wi Ngai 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 ti theru ni uri hinya ni uri hoti ndakuinamirira rucini ruru muriithi mwega we uthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-ini Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai ni ndakwinyihiria rucini ruru ngikunengera kigongona giki ni ndakwinyihiria rucini ruru nginengera na moko-ini maku ndakwambararia muno na ndagutugiria ni tondu wa athuri aya tugomanite na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri no getha twambararie ritwa riaku aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri no getha tuge wi mutheru na tuge we niwe Ngai uria wi icio ingi ciothe ti Ngai ici irongoragio tuburi-ini ti Ngai ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai ici irongoragio kwa gonaraguri ti Ngai ndoiga we niwe Ngai uria we na gutire Ngai ungi tawe na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we gutire Ngai ungi nguthathaia tiga we gutire Ngai ungi ngunenehia tiga we ninyonete ni utotanagira andu aku mbara ninjikirite uira ninyonete ndutiganagiria waku umwihokete ukwihokete ninjikirite uira ninjikirite uira kirindi giothe no gikugaruruke giathi no we ndugarurukaga mundu waku ninyonete ti theru wi Ngai ni wikirite ngoro ino yakwa hinya ni wikirite mwiri wakwa hinya no kahe meciria makwa hinya ni tondu ninyonete ndwaranite na njamba iri urume
korwo ni uhotagwo ni bara nie ndingikuma thutha korwo ndurwagirira andu aku nie ndingikuma thutha no tondu ni umarwagirira Jesu kigongona githeru na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria ritwa riaku rirotugira ndire mwagiriru gitiini gya thamaki no ni ndanyiha na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe tondu thakame ni iraitikire mutharafa iguru muthenya barigici ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno we hinya no hoti we uikaraga iguru muno we wonirwo ni Danieli na akiuga kuria matu-ini ni kuri Ngai uikaraga kuo ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara titheru we Ngai uiguaga we Ngai utacenjagia no tagarurukaga we Ngai uri uhoti muingi kirinde giki ni kinyururiirio wira-ini uyu muno nikioroteirwo kigongona-ini giki muno ni morotetwo na makarumwo na makanyururio na makerwo maundu maritu no ni gugutia ni tondu tinie ndimetete niwe umetete ni gugutia ni tondu tinie ndimathurite niwe umathurite lituhia ngoro ciao na kiugo giaku lituhia meciria mao na ugi no menyo no tauku nigetha matikae kwenyenyio ni thi na matikae kwenyenyio ni arata na andu aria mamarigicĩirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angi ni manyururitio ni aria metanĩtio nao angi ni manyururitio ni aria maciaranĩirwo nao angi ni morotetwo ni arata ao no Ngai mahe thayu no mahe gĩkeno na gukihotanu ukihumba na thumbi kinyururi giothe kinyururiti andu aya Jehova reke mahumbo thumbi muthenya barigici kirindi gikionagira aya matiiko makaburi-ini hinya no hoti waku utonekanite iguru riao nima we niwe Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga ni wega ni tondu wa kwaraniria nanie Ngai kigongona kia matu-ini ati andu ni mekugeria gutindikwo no matietindikika wanyania urito wa mugogo ati toria mugogo toyagwo na guoko kumwe uguo niguo ngoro cia andu aya itari wajira toria rwaro rwa ihiga rutangienyurwo na moko uguo niguo ngoro cia andu aya itangienyurwo ni wangegia muno na wamakia muno kunyonia ngoro ici niwe ucinyitiriire meciria maya niwe umanyitiriire Ngai na niwendete kirindi giki wajira toria mugota tindikikaga na moko toria rwaro rwa ihiga rutenyuragwo na moko uguo niguo andu aya matangienyuka na noguo matangimomorwo ni thengio Ngai kieha naruo ruria rwi ngoro-ini yakwa rwa kanitha waku ni thengio ni kuruthengia kunyonia niwe mahandite na niwe marugamitie ati na niwe utumite marituhe uritu itanaerewa no ni tondu niwe uhuragia maundu maria me hitho-ini ngagutia na ngakumia ritwa riaku urito wa mugogo we niwe uwi urito wa rwaro rwa ihiga we niwe uwi no ni ndagutia muno Ngai kigongona kiama ni kugonfamira ihoya riria ngoretwo nario
Andu ni mambagiriria rugendo makahutha ngoro. Andu ni mambagiriria rugendo makahutha meciria. Andu ni mambagiriria rugendo makanoga. Na tithua mbere kwambiriria tukanoga. Na ti kwenda Mwathani. Ni tondu na wina arutwo aku kuria kirima iguru mahinda maku makuhiriria na makinya. Wamerire ni ui ngoro ni irenda. Tithiru wamerire ni ui ngoro ni irenda. No mwire nduri na hinya. Thithikana miri no ni riumba. Thithikana miri no tuhete ni tiri tu. Niyo twitiaga nayo. Ni tiri twitiaga naguo. No ni gugutia we Ngai wa iguru. Tondu uyu mwiri watorania thi. Mwiri waturania muhuro wa riwa ni tugaturania nawe miaka itari muthia. Ngai wi Ngai. Jehova ni ndagutia. Jehova ni ndakwambararia. Musayo munene uri urari ngoro-ini yakwa thiini ni thengio ni kunduta na uhoro wa rwaro rwa ihiga. Ni thengio ni kunduta na uhoro wa mugogo. Ni thengio Mwathani. Ni thengio Ngai. Ituria wega waku reke rikinyirire atumia aya na athuri na anake na iretu ona ciana nyinyi. Reke marituhio ni kiugo na umenyo waku. Uguo Saitani ndehota gutwikania thiini wao. Ni thengio Ngai. Na nie ta muriithi na ta ndungata na ngombo ya wira waku. Ndakwira ni thengio ni tondu wa ugurio. Ni thengio ni tondu wa cioneki. Ni thengio ni tondu wa kwaga gukira Ngai. Ungikira rugendo ru no rurituhe. Ungiaga kwaria no ungiaga kwiguuria rugendo ru no rugie hinya. No ni thengio Ngai. Ni thengio Mwathani. Ni thengio Jesu mwega. Ndeiga hariwe menyete we niwe uhotani wakwa. Menyete we niwe hinya wakwa. Menyete we niwe Ngai uria nyendete. Na ndiri Ngai ungi nguinamirira. Na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Watiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watiaimata
ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho, gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake na gũkorwo tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩake itheru. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 na twĩ thĩinĩ wa raini ya 14 na nĩ twathomire na no twathomire raini ya 15 na nĩ kwĩ hĩndĩ twamĩthomete, ũguo ĩno nĩ tũmĩũĩ mũno na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na no tũthiĩte tũtatete raini ya ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na nĩ tũthiĩte tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ njũĩ nĩ woyaga nũti ciaku wega ũndũ atĩ ona itarĩ ho nĩ ũkũhota gũcokera kana rĩrĩa wĩna time. Na nĩ njũĩ nĩ ndamwĩrire mũgeragie kũrekondi ihunjia ici, ũkageria kũrekondi ũkeigĩra flash disk, tondũ hĩndĩ ya ũru no ĩgũka, na tondũ mbara tũtiĩgiria ciũke, tũtiĩgiria ihunjia ici iharaganio nĩ ndamathia, tũtiĩgiria ũũgĩ witũ wa Roho Mũtheru ũnyarirwo, tondũ ũcio nĩ ũndũ wĩho na nĩ maandĩko, na nĩ ndamwĩrire tũtingiuga cindwe, na rĩu andũ nĩ mathiĩte makĩũhĩgaga, ũgaikaraga ũkĩmenyaga wetereire mũhonokia,
no mũhonokio ũyũ agĩũka kwĩna tũruo twĩ hau ũguo gatagatĩ, kwĩna tũmathĩna twĩ hau ũguo gatagatĩ, no mũgeni waku ũcio wetereire no egũka, na ndekwaga gũka na ndegũtĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ngũririkanie o rĩngĩ, nĩ wega kwĩigĩra maũndũ mamwe, na tondũ rĩu maũndũ nĩ makĩingĩhire thimũ-inĩ, laptop-inĩ, no ũhote kwĩbangĩra ũrĩa ũngĩbangĩra. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 31, na rĩu ngwĩciria nĩ weharĩrie nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwathani. Ngwenda tũcoke thutha hanini, Jeremia 31 verse 13, na tũthome 14 na 15. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake na athuri makenanĩre hamwe. Gwĩciria nĩ waririkana wega tũgĩthoma hau. Nĩ ũndũ niĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Iyo nĩ raini ya 13 thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, Jeremia 31. Airĩtu metirwo ikeno makenagie Ngai, anake metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, na wathuri mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga metirwo itugĩ matire maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ĩno atumia mahetwo wĩra ũrĩkũ? Gĩkeno gĩkĩ gĩkuoneka atĩa? Kĩeha gĩkĩ rĩ, tondũ nĩ gĩkũgarũrwo gĩtuĩke gĩkeno, ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ atĩa tũgũkorwo twĩkĩte nĩgetha airĩtu aitũ rwĩmbo rwao rũiguĩke, nĩgetha anake na athuri makenanĩre hamwe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ marĩtie ũhoro wa mwaki wa Foi, na mwaki ũyũ nĩ ũrĩa wotagwo nĩ athuri a Ngai a tene. Mwaki ũyũ nĩ ũrĩa wotagwo nĩ arĩithi mahinda marĩa marĩithagia mahiũ ũtukũ, ona ta arĩa moimĩrĩirwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, magĩcoka makĩonera araika Ngai gĩtutu makĩina rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Na mainaga rwĩmbo ruogoci, rwĩmbo ruotoria, igũrũ rĩothe rĩkĩhingũka, rwĩmbo rũkĩgacĩra o kũgacĩra mũrũ wa Ngai aciarwo ũtukũ ũcio, rwĩmbo rũgĩcaca o gũcaca mũrũ wa Ngai aciarwo ũtukũ ũcio. Arĩithi magĩota mwaki, mwaki ũcio nĩ ũrĩ rĩtwa rĩaguo, makĩonera araika Ngai gĩtutu makĩina. Bwana asifiwe sana. Nao magĩtaũkwo nĩ kũrĩ na mũhonokia ũciarĩtwo thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ũyahudi. Ũguo nĩ nduthagĩrĩria ngona anake hihi hĩndĩ ĩyo ta matukanĩte na athuri, kana matiakoragwo me ngwatanĩro, no haha Jeremia aratwĩra nĩ marĩkenanagĩra hamwe, na handũ harĩa athuri hatiagaga anake a gũtũmwo, tondũ athuri manahinga 3 na 5 mendaga gũtũma mwanake.
Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkeno gĩkĩ kĩa airĩtu kũnyitana gũkũ kwa anake na athuri, Ngai witũ arotũteithia areke tũkuone na maitho, tondũ kanitha nĩ ũkũgarũrwo na kanitha nĩ ũgereire ruo-inĩ na thĩna-inĩ, no nĩ ũkũheo hinya ihinda rĩa kinya. Kanitha nĩ ũhetwo ũhoti, nĩ ũhetwo ũmenyo. Bwana asifiwe sana. No ngwatanĩro nĩ kũgĩa, ũnyitanĩri nĩ ũkũgĩa, kumbĩrania ngoro nĩ gũkũgĩa, nĩgetha ũtwarania na ũthamaki wa Ngai itwarane hamwe, ũhotani na gĩkeno kĩa Ngai itwarane hamwe. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ihinda rĩa gũthirwo nĩ kĩeha ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ njũĩ nĩ gũtũcokia Jeremia, nĩ kũguũrĩrio nĩ gũtũcokia haha Jeremia. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa raini ĩno, nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Ona raini ya 14, ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ĩno tũkĩmĩcoka ĩrĩ reference ya kũguũrĩrio handũ fulani, tũgũkorwo tũgĩtarĩrio ũhoro wa kũiganĩra twakinya Jerusalemu njerũ. Tũgũkorwo tũgĩtarĩrio ũhoro wa kũiganĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũrĩa Ngai witũ ekũhotanĩra kanitha, na ũrĩa Ngai witũ ekũhũnia athĩnjĩri Ngai yake. No kwa ihinda rĩrĩ tũrathoma ũndũ ũyũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ mwĩkaga wega nĩ tondũ nĩ mũnyitaga na nĩ ndĩmũtaragĩria na mũgataũkwo, nĩgetha mũkamenya reference ĩno ĩgũka na njĩra ĩno na ĩno ĩroigwo ũũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai witũ agatũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomire laini ya 15 na nĩyo ndĩrenda tũthome o rĩngĩ. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe ũrathekirie mũno ira, aranjĩra niĩ ndikenaga ũtekũhoera ciana. Ũndũ ũcio nĩ ũramakirie mũno. He mũtumia ũranjĩrire ũguo, anjĩra niĩ ndĩ nyina wa ihĩĩ na airĩtu, no niĩ ngenaga na ngaigua ndaiganĩra, ndaigua nĩ warathimithia ciana citũ, ona niĩ tini nĩ ndĩyeheragia ho. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩ ngenaga mũno na nĩ njiguaga wega mũno ũkĩrathimithia ciana citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra na nĩ ũikarĩte ũtekũrathima ciana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũikarĩte ũtekwarĩrĩria ciana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndĩramwĩra nĩ weka wega nĩ kũrandũra, na nĩ weka wega nĩ kũndirikania. No mawĩra maya mothe tũrutaga ũngaithĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na aranjĩrire kwĩ hĩndĩ ndaririe ngiuga ikuũ cia ciana nĩ ndekererie, mĩena-inĩ ya accident, mĩena-inĩ ya ciana kwĩyũraga, na mĩena-inĩ ya ciana ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia na kũingĩra mawaganu-inĩ. Na rĩu ciana ndagĩka-inĩ ĩno itigũcoka kwĩhitha, nĩ tondũ nĩ megũthiĩ makĩmenyaga raiti ciao. Nĩ marĩũkaga magakwĩra niĩ ndĩracagũrire kũhikio nĩ mwanake ũyũ na nĩ mwanake, ndĩracagũrire kũhikio nĩ mũirĩtu ũyũ na nĩ mũirĩtu,
na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio aranjĩririe ihe inya na irĩtu ana, no nĩ akenaga rĩrĩa ndĩraria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana, nĩ ciugo iria aranjĩrire, na nĩ aiguaga ena hinya, ona kwendete kũrwo nĩ hinya igũrũ rĩa ciana ciake igĩrĩ ciĩ hau mũgiaga, akaigua no ciarathimirwo kĩgongona-inĩ, na aracoka aranyandĩkĩra aranjĩra nĩ wega kwĩ Ngai tondũ rĩrĩa ataũkirwo akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 kana igongona o rĩothe, agatua arĩruta hamwe na nyũmba yake na arĩruta hamwe na ciana ciake, ona kana wĩ wiki ũkamenyaga waruta hamwe na ciana ciaku, aranjĩra ũndũ ũcio nĩ ũmũteithĩtie mũno. Bwana asifiwe sana. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, tondũ mũrĩ andũ a Ngai na mũtikahithe. Bwana asifiwe sana. Niki mũtumia angĩhutĩrio aigue ruo gũkĩra mwana? Mũtumia ngatha. Nĩndona ngĩarĩrĩria akiuga this is true, Archbishop. Here we are losing so many young people. Gĩkuũ kĩa andũ anini nĩ kĩrekererie. Na by the way, na mũtumia ũcio arĩ kũu Amerika, na aranjĩra nĩ akenaga aiguĩte nĩ tũrathima ciana, nĩ ndarũgama mwanya-inĩ igũrũ rĩa ciana, taranjĩra he mwanake ũtamwarĩirie ta ihinda rĩa mĩaka 2, no rĩu nĩ mararanĩria na thimũ, ũguo ena ũira atĩ mahoya macio nĩ marutaga wĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mwana waku no agũikarĩre thĩ na ithe. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mwana waku no agũikarĩre thĩ na nyina na magũcirĩre ũru. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ciana ibangagĩra manyina na maithe njama ũrĩa mekũiywo na ũrĩa megũtunywo indo na makamathinĩkania mũno. Ndiũĩ no ũhoro ũreke tũwarie tondũ nĩ woka ariũ na ithe witũ. Tarekei twarie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Jefitha rĩ, ndagũthomithirie ngĩkwĩra nĩ mwana wothe wa kũhikwo nake, na rĩu haha rĩ hatikĩrĩ mwana. Nĩ ũkoraga majefitha maingĩ nĩ mararũgama na maithe marĩa mamoire marĩa nyinyi, no mwana waku gũciara ũgakoraga nĩ arakũgarũrũka. Nĩ ũkoraga majefitha nĩ mararejectwo mũno na ũgatuĩka ti wa thakame yaku, na nĩ ũgwati mũnene mũno kũreject mwana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrarĩ na kesi ya mũirĩtu ũracokirio kwao ahikĩte na twana 2, na aracokirio rĩrĩa maikarĩte 13 years. Arero cũcũ nĩ oigĩte gũkũ gũtikanahike mũicaka mũyũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ meaning ya mĩhĩrĩga ĩno 9 ya Mũgĩkũyũ, ũhoro wa mũicaka mũyũ nĩ mwana wa kũhikwo nake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgwati mũnene mũno ariũ na arĩ ithe witũ kũreject mwana o wothe. Nĩ ũgwati mũnene mũno kũreject majefitha o mothe. Na ndĩrari ũguo tondũ nĩ twakinya haha rĩu twĩ bũrũri-inĩ wa Rama. Bwana asifiwe sana. Na Rama nĩ ĩkĩrĩ na maũndũ marĩa ĩgũtũruta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũngĩkorwo nĩ wahikire ũkĩhikio nĩ mũthuri ũngĩ na ũkĩhika na ciana,
waganu ucio wa mbere Ngai nĩ agũthengeirie na rĩrĩa tũtoi to tũtionete andũ a gũtũruta ndĩmwĩraga no twagerete ngero. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaciarĩte ciana ciĩma street-inĩ na ingĩ irathomithio nĩ athuri angĩ na kũu, ingĩ irathomithio nĩ atumia angĩ na kũu, no nĩ tondũ rĩrĩa tũtoi tũtioragio. Na okorwo he kĩndũ twarakire ũnyinyi-inĩ witũ nĩ gũthomithio ũhoro wa marriage, ũhoro wa relationship. Na ndĩrarora ngona nĩ tũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa youth ona Theophilus na ũndũ ũcio wĩ programu-inĩ nĩgetha tũrũgame na mĩ-youth itũ kũrĩa ithuĩ twathinĩkanirio tũtikamathinĩkanie, tondũ tũtikwenda mũndũ akĩhunjia kĩgongona-inĩ arũgamĩte woria kana kwĩna kĩũria ũkona mwanake woya guoko wamũringithania na gĩthiri ũkona na haya kaĩ nĩ mahanaine, tondũ nĩ twĩkorete maũndũ-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Mũtumia o wothe nĩ arĩruo na mwana wake. Mũtumia o wothe nĩ arĩ kĩeha na mwana wake. Mũthuri o wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo na ruo, ndoiga nĩ agĩrĩire na mwana wake. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ o wothe ndũkanathinĩkanie mwana waku tondũ nĩ wahikio nĩ mũthuri, na ndakwĩrire ũndũ ũcio tene mũno. Mwana waku ũkamũtecaga, irigithathi rĩaku ũkarĩtecaga, Jefitha waku ũkamũtecaga tondũ nĩ wahikio nĩ mũthuri na ndarenda mwana, nĩ athiĩ akagĩre arĩa matarĩ na ciana na kũu mekuo me thukuru tere makĩrĩkie. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, Ngai nĩwe ũtũmaga andũ mamenyane, na Ngai nĩwe ũtũmaga andũ matũranie na maikaranie. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ruo rwa mwana, ndĩrenda kwaria ũhoro wa thĩna ũrĩa aciari mageragĩra thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa mwana. Nĩ ngũririkana he hĩndĩ ndareheirwo kairĩtu kanini mũno, kahũrĩtwo nĩ baba wao mũkareri. Niĩ ndiaririkanire no nĩ ndarakarire mũno. Mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩ mwana ũyũ nake rĩu no egũkĩenda kũrutwo mĩtugo, na nĩ mwana wa mĩaka 8. Ngĩmũria mũtumia nĩ ũrĩ mũtwe mwega we, ũkareka mwana ũyũ akunyu nginya acũnũragwo agekĩrwo heho, ona aranyona tondũ ndĩ mũthuri arona ndarũgama mwana ũcio akehitha heithi. Ngĩmwĩra wĩyũragĩre mwana handũ ha kũreka ũragĩrwo nĩ mũndũrũme atĩ nĩ tondũ wa wendo. Oya kahiũ mũthecange o mũnini, no ndũgoke kũrehe atĩ tũhoe na nĩwe ũraga kũgitĩra mwana waku. Kĩũria ĩ wanjĩra atĩ ngĩmatiga gũka tũhoe mũthuri atige kũhũra mwana. Rĩu macio nĩ mahoya marĩkũ? Atĩ na ndĩna igongona haha, inũka na magongona maku. Tiga kũreka Jefitha waku aherithio. Jefitha wa kĩrĩkanĩro nĩ kũingatwo aingatirwo we, na acokire gũthiĩ gwethwo kĩara-inĩ. Na nĩ ndanyitire atumia aya na athuri nĩ manyitire makĩruta ũira manjĩraga atĩrĩ no ũcio nĩ Jefitha wakwa, ngamenya ũrĩa mũtumia ũcio oiga. Tũtitindaga tũgĩtengũra gũkũ tũrĩ andũ ogĩ. Bishop no kĩhoya rĩ ũririkane ũcio nĩ Jefitha wakwa ĩ, tondũ kũndũ gũkũ ndahikire na Jefitha. Bwana asifiwe. Ũkohĩga mũno
uguo no kiheana mataro kuheana mataro kimenyaga Jefitha ni mayukagio kana makaga kuyukio nao ni muimagira matoboragai koja maria mathinikanio nduiru matire na ithe na matire na nyina to nake nyina ni arigire kwaririria ruciaro rwa nda yake ni arigire kuririra ta mutumia uyu gwitwa Rakeli nduraririra itumbi riri na niriaku urenda urithinikanio ni arume ni tondu wa rafu. Bwana asifiwe sana. Ndukanareke mwana waku athinikanio uciarite wi mutumia na nikio wonaga arume matire marigithathi gutiri mundu wi irigithathi uguo niguo mandiko moigaga irigithathi riothe ni ria mundu wanja na irigithathi gutekumakania ria ciarwo ni riciarirwo gutiramakania njira ria riciarirwo nayo tutiroiga andu maciare anake na iritu no riri ni riokire ona we wikoraga nduri wa baba wanyu ucio kurerete. Bwana asifiwe sana. Ungiaga ruo rwa mwana waku no ungiaga murigo wa mwana waku gutiri mundu ungi wina murigo wa mwana waku ona sowe ona muiriguo ona your sister akoragwo na ruo rwa mwana waku tondu wa gaciringi karia muikagiria ciringi 10 no kamuikiria cia kuruta. Bwana asifiwe sana. Otherwise ona ciana ciaku ciendagwo kwanyu gicagi tondu wi muoyo na ni uguraga gacuka ga kwioha ni uguraga kafurana na ka jacket ka muthe na ni uguraga kanyama wainuka nikio gituma ciana ciaku iheo gitio urokoma to muthi ungega kwibanga na ciana ciaku gutiri mundu ungikubangira no ukore ciana ciaku ikirara street ini uhurukite mbirira na niwe wari mwene indo wi mutumia tondu hari undu mwe ngwenda kwira arume na munyite arume matire uhoti wa gwiciria muno makiria matumia na nikio waheirwo ewa guguteithia tondu korwo ni wehotete ndungiaheirwo. Bwana asifiwe sana. Uguo mutumia ndakairwo ni ari hakiri nyingi mutumia ndakahuthio atumia no mothe muongongerere sadaka tondu ndamwaririria atumia matikairwo na matikahuthio tondu mari hakiri nyingi. Ndukana makio ni mundu rume ucio uraguthinikania murume ona ngikorwo ni ekumagara ari na ari ithe witu umagara ina gitio na atumia aria mwinao iya ngorwo no nginya mugithi tondu uyu wahetwo ni Ngai emuteithie ndikwenda kuga ni roho mutheru we no wicirie keri. Bwana asifiwe sana. Tiga kumuthinikaniria Jefitha wake ringi ni athiria kihingicirwo na kuu thukuru angiona matiamenyire makigwatia nda ya marigithathi mao nile mchezo yake baba na kia mami na nimepitia huko watu wangu mutuguyas si mmepitia huko ugikora ni wohirenda ona ndwamenyaga weciragia ni gutunguhora tunguha. Bwana asifiwe sana. Marigithathi maingi twaciarĩire waganu-inĩ mehia-inĩ ithako-inĩ itherũ-inĩ uguo tiga gũthinĩkanĩrio itumbĩ rĩrĩ rĩaku rĩa mbere nĩ mũndũ atĩ nĩgetha ũhike tĩbũrage mwana nĩgetha ũhike na tiga kũrĩhitha gukana irigithathi rĩaku wakana Ngai tondu marigithathi mothe nĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ukwendwo ũgie na ruo na mwana waku ona gũthinikania tiga kũmũthinikania ona magũikarĩra thĩ na ithe tiga kũrakara
no uririkane niwe makinyetie hau makinyite, no uririkane niwe wina wendo wao, no mabange no maige wega, angĩkorwo nĩ gũimagarire mabange, banga ciana ciaku wega, muthuri banga ciana ciaku wega, mutumia banga ciana ciaku wega, tondu no ukome na niwe mwene muciĩ ciana ikarutwo nja na irumwo. Thiĩ mwĩre mamu wanyu amunengere cabi cia bedroom harĩa kaburi-inĩ, thiĩ mwĩre baba wanyu amunengere cabi cia bedroom harĩa kaburi-inĩ, na niwe warĩ mwene mũgate rĩrĩa warĩ muoyo. Mũgate ũyũ nĩ ũbangwo wega, Mwathani arogocwo, niwe nyũranwo wega, ũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Ruo rũrũ rakerie na ruo nĩ rũnene, ariũ na nĩ ruo, na nĩngwenda ũigue ruo rũrũ nawe. Tiga kumena mwana ũcio atĩ tondũ mũtuĩte iyo mathainĩro na iyo mathainĩro ndakwendete, ũcio nĩ ũrimũ, nĩ umĩte rebo-inĩ iyo ya ũrimũ. nyonaga wakamene wakwa ngaigua ruo, ndaririkana ũrĩa mathainĩro anjĩkire, nĩwe wekirwo waherithagio nĩgetha ũhĩge ũkĩre. Bwana asifiwe sana. Rekia mathainĩro, tigana na rũciaro rwaku ũkĩrũringithanagia na iyo mathainĩro, iyo mathainĩro, tigana naruo. Rera ciana ciaku wega, uge niĩ Ngai nĩ atheririe meciria, Ngai nĩ atheririe ngoro ĩno, ciana ciakwa ndĩciendete ũndũ ũmwe ciothe na ngaciganania, tondũ nĩ kũrĩ ciana inengeragwo cabi cia bedroom nĩ aciari, na kũrĩ ingĩ itunyagwo nginya cabi cia kitchen. Igananiai ciana, mũru mwega, mwana ũcio nĩ witũ. Na rĩrĩa Ngai andeithirie ũhoro wa hema ya gĩtũngano, atĩ andũ arĩa othe me thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano nĩo Ngai egwĩkĩra maũndũ manene, nĩo Ngai ekũhonokia, tondũ hema-inĩ mũrango-inĩ nĩho hekĩrĩtwo rũri rwa thakame. Ndathaithire Ngai mũno ngĩmwĩra nginya na ciana citũ iria ciĩ njohi-inĩ ndacituranĩra na hema ya gĩtũngano, kũingĩra thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano. Ona arĩa marĩ waganu-inĩ othe Mwathani ndandĩkĩrĩra na nduga me thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano. Ũgĩũka gwĩkĩra rũri, Mwathani andũ arĩa na me mĩtaro ndũgatũtigĩre na thutha rũciaro rwitũ. Wona mũtumia wa Loti akĩhũra, nĩ ruo rwa kũigua mũkayo wa thuri wa atumia wanake na airĩtu. Bwana asifiwe sana. Na mũthiro nĩ ũkinyire. Ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ gũclaim ciana citũ cianake na airĩtu, ciana tũcũcũ twitũ na tũguka twitũ, tũmakinyĩre mũno. Reke magũcambithie, thiĩ ũmoe mũtaro no marute mũtaro. Lama kwaiguirwo mũkayo wa mũtumia ũcio. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe makĩgagaya na gũkĩhana nĩ kwarũgamwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona korwo mwana ũyũ nĩ agũcambithĩtie mũno, reke aingĩre thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega Wanjiru wa Njeha nĩ gũtũririkania Hebironi tũrathiĩ na andũ othe a nyũmba citũ. Nĩ kiugo twathomire Njatha-inĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 2. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda woe ruo rũrũ, wĩ mũthuri wĩ mũtumia, ũririkane ta rĩu wĩna nyama metha-inĩ na kamũcere na kanyamũ kau ũrarĩa tondũ nĩ ndĩrakuona na kahũa kau ũranyua, na ũririkane kana gaku ke handũ mũcakayo-inĩ gakĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ke muoyo, no warĩrĩire kĩimba simba akiuga hihi na ithuĩ nĩ tũraremwo nĩ kũrĩrĩra ciana citũ iria ciĩ muoyo. Mwana ũcio noka kũrĩ we acagĩte, nĩ ũbatiĩ nĩ kũrĩrĩra ngoro ĩno. Ũnyinyi no ũrĩthira. Ta rĩu rĩ, niĩ ndĩmũhea rũgano.
ngamwira maundu maria ndaneka unyinyi-ini. Bwana asifiwe sana. Ndiraririkanire hindi ingi na hau haitu rugongo he nyumba ina hau Gituamba twathiaga handũ hetagwo Gituamba twathiaga kwĩhitha, na nyumba ĩyo yakĩtwo nĩ mũthuri na family yake. No ithuĩ twathiaga kũng'eng'ana no wĩna hinya gũkũ icoka-inĩ arũkie mahiga na nĩ twarũkĩtie mahiga maingĩ, ithuĩ tũtiamenyaga nĩ ũru tũreka. Nona rĩakwa ndĩrainaini ũguo, na nĩ nyũmba ya mũndũ ũrarũkia arĩhĩte bundi. Bwana asifiwe sana. Agũrĩte mũthanga, akagũra thimiti, tugacoka tukoimirira kuu twaikũrũkĩra cianda cia andũ gũthi kũrĩa igwa twĩ mbuci thukuru. Bwana asifiwe sana. Ũroraga maũndũ mamwe ũkona mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga mũthuri ũcio tondũ nĩ okire akĩũria na kiundu kinene kĩngĩekirwo thĩinĩ wa itũra ndiagaga kũgwetwo. O ũguo noguo kiundu kinene kĩritũ kĩrabatara mahoya ngwetagwo na kĩrabatara ũtungata wa Ngai. Mwanake ũrĩa wa Nding'uri ndangĩaga haha. Oima ho nĩ njũĩ kamũndũ karĩa karagia andũ itũra kaigana karamu gaka. Nĩ njiguaga Reverend Rachel akĩheana rũgano rwake, ona ningakena mũno. Karamu gaka kamũndũ gaceke kairũ komu ta thaithi mũigiorogi. Thaithi mũigiorogi nĩ mũtũ ta njĩrai andũ a Ngai. Ũkagia andũ itũra ũkahangaica andũ itũra rĩothe, nawe ũkamenyeka ũkanoticĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri ũcio kĩrĩa kĩra baba, no nyinyi nĩ ũrĩ nguthi my dad akĩmwĩra mwanake waku rĩ marathire na anake angĩ kanyũmba karĩa ndĩraka na harĩa marathire gũcindana kũrũkia, nĩ tondũ nĩ ciana na ndikwenda ngĩinũka ngĩkora Nding'uri eharĩirie na gĩcamio na haha, we no ũrũgame. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũra thukuru. Gũgĩkorwo kwĩna festival haha Kiambu taũni, hau kanitha-inĩ wa ACK ũrakwo hau ũguo rĩ, nĩkuo kwarĩ na festival. Ngĩũra ngĩthiĩ kũu festival-inĩ icio. Rĩu festival cia tene ciarĩ njega. Ngĩandĩkwo wĩra nĩ mũthuri wendagia ice cream. Rĩu wĩra wakwa warĩ wa kũgathĩrĩria ice cream za mawe shilingi moja moja. Za mawe rĩ, si unajua sasa wakati huyo friji haikuwa mingi. No ũrire nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mahiga ũtigire warũkia, ndũrenda kuona mũciari nĩ egũkũhũra, ona nĩ wora thukuru ĩyo. Mũndũ ũcio wa ice cream na Ngai anjohere, Ngai amũrathime, tondũ ndĩhaga ciringi 40, ciringi 25 mũthenya, na akagũra mũgate na soda tũkarĩa. Akĩnjĩhoka mũno. Festival ciarĩ cia thikũ 4 haha Kiambu. No hĩndĩ ĩyo riboti nĩ yoima atĩrĩrĩ, Gathanjĩ gĩthirĩ nĩ arorire. Nĩ ndirikana ndakorirwo hau ngĩendia ice cream na mũtumia wa baba mũkũrũ, na mũthĩ arĩ o muoyo. Rĩrĩa mũrĩũka nĩ ndĩmwĩra nĩ ũyũ wangorire Kiambu ngĩendia ice cream za mawe shilingi moja moja. Unataka nyekundu ama ya green? Ya green.